pipeline kwĩna moto kubwa. Ndarauga nĩkũ. Rĩu ndũkũmenya kana nĩ ya Naikuru, nĩ ya gũkũ, kana nĩ pipeline iria ingĩ ikoragwo igĩtuĩkanĩirie gũkũ Kenya ĩno. Rĩu you won't know. Ngagĩtwĩra nĩ pipeline ya kwĩyo kũragĩtuĩka kwĩna mwaki mũnene. Ah, ndio tuweze kujua na ndio tuweze kutahadharisha. Eh, mwena ũrĩa ũngĩ. Ũcio nake ndagĩtagwo mwanake ũrĩa. Ĩ, werire mũthoniwe maũndũ Maina wa Mary. mothe. Ĩ, agĩkĩmwĩra maũndũ mothe. Agũrĩra mũka ba ba na njohi. Ona nakera nginya mũthoniwe ũmenye ũmũthĩ ona ndarainũka. Mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtarĩ mwega Mũndũ ũcio. ũtarĩ mĩtugo. Mũthoni kuo ndaragĩrio ũguo. Aca. Ĩĩ. Kana kũmwĩra atĩ atĩ heo njohi nĩ tũkarutithania. Ĩĩ, ndũngĩmwĩra ũguo. Aca. Ĩĩ, mũthoni mũthoni wa mũndũ. Ona mũtingĩikarania nake mũnyuanĩre metha ĩmwe. No. Aca. No, very wrong. Nĩ jokes iria ciĩna andũ mekuo. Ĩĩ, nowadays. Ona maũndũ nĩ kĩra magĩthire magĩcenjetie gũcenjia. Tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta tene okorwo nĩ ta kĩhiko rĩ. Ndũĩ gĩtiahikanagio rĩu kĩhikanagio. Aca. Aca tene nĩ maũndũ mothe makorwo ona in fact nĩ ta kũrĩkio ũngĩtara kĩndũ gĩtagwo a tradition. Ĩĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ. Eh, mũirĩtu ũcio akiuma akiuma gwa ithe nĩ ta nginya nĩ mũgurarĩrie kira kĩndũ na ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Eh, no rĩu maũndũ nao magĩũkire magĩkaga atĩa? Macenjetie. Macenjetie na nĩ megũcenjia ona mũno makĩria. Eh, tondũ ona rĩu maũndũ marathiĩ macenjetie. Ta rĩu ona ũngĩrora ũhoro ũkonainie na kĩhiko na kũhikania rĩ. Eh, no, no, maita maingĩ ti andũ aingĩ maratuĩka involved. Aca. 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 Eh, ti involved. Aca. Ta rĩu ona no ũkire ũyũ mũirĩtu wona gũkũ akorwo na nĩahikire na tũtimenyaga. Na arĩ gũkũ. Aumaga kwa mũrũme. Eh, na nyina ndoĩ na ithe ndoĩ na andũ ao matiũĩ nobody knows. No agĩũka gũkũ na ageithio no arageithĩka ahagwo no arahagĩka. They are mischievous. Agathiĩ kwao igurĩre mĩeri 6. Kana ena mwana. Nĩguo macokaga gũgĩthiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo acoka na kwao. Tondũ rĩu maũndũ rĩ, there is no involvement. Andũ nĩ metuire kaũndũ kangĩ keho especially gwakinya nĩ maũndũ ma kĩhiko. Matiramoya serious ũrĩa moyagwo tene. Na nĩkĩo ũrona nakĩo nĩ kĩrarega kũrũma. Tondũ rĩu rĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ, ĩgũkĩaria ũhoro wa mabiũ. Mũikarĩte na mũndũ mĩaka 2, ndũrĩ wamũtwara kwanyu. Ndoĩkaine. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũheana wega nĩkĩ mwĩkaga na mũndũ ũcio. Nobody can give, Ona ũrĩa angĩhota kũheana. mwambĩrĩirie. Mwambĩrĩirie atĩa? And I'm telling you, it is happening. Maũndũ maya mekuo. Atĩrĩrĩ, ona tene tũtiraragia na ndĩrakwĩra mahiki marĩa maingĩ thikũ ici rĩu nĩ ma andũ arĩa maikĩtie mĩaka. Just the other day, na githĩ ndirakũheaga ũhoro ũcio haha? Na arĩa aingĩ rĩu ona na arĩa aingĩ nĩ arĩa matekĩte akũrũ me ihiko-inĩ. Rĩu ihiko ici ciĩragwo atĩ cia kanitha. Na githĩ ndũkuona? Ici ciĩragwo cia kĩ? Cia kanitha. Cia kanitha. Na iria itagiragia atĩ mũhĩtanie, itigiragia ona mũtigane. Ona mwage indo. Ona mũrĩ o kũu tu mũkarathimwo. O ũguo tu na nĩkĩo wonaga rĩngĩ na rĩngĩ andũ nĩ mathiaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ meka atĩa? Magĩra. Magĩra. Ũkona rĩu mwakĩrana rĩu na mũtumia waku na mũthuri waku reke tũthiĩ kĩ? Kanitha-inĩ. Reke tũthiĩ kanitha-inĩ. Na mnaenda na gwĩtagwo kũrathimĩrwo kĩ? Kĩhiko. Kĩhiko kĩanyu. Nĩkĩo gũtiĩragwo ona ndwĩragwo atĩ nĩ ũhiki. Aca. Kwĩragwo nĩ kũrathimĩrwo kĩhiko kĩanyu. Tondũ rĩu rĩ mũgĩikaranĩtie mĩaka ya kinya 20 rĩ, mĩaka 15 rĩ, kaĩ mũtahikanĩtie? Nĩ mũhikanĩtie. Mũkĩhikanĩtie Nĩ na mũmenyanĩte na mũkagĩa wega. nginya ciana. Na nĩ wonaga ona ihiko icio rĩu cia andũ acio by the way itikoragwo maũndũ maingĩ ona Aca. gwakinya nĩ kĩrĩa nĩ harĩa kanitha-inĩ pa pa pa. Tondũ ona mũtungatĩri nĩ arigagwo ekũmũtara atĩa. Tondũ already nĩ amenya inyuĩ nĩ mũikaranĩtie. Kana gũikarania ũkĩrĩ mũkũrũ gũkĩra mũtungatĩri ũcio ũrakũhikithia. Mwe mwĩna mũtumia waku mũkĩrĩ akũrũ. Ta rĩu kĩhiko gĩaku rĩ. Kũngĩana example ani. Kĩngĩkithio nĩ Bishop Ben angĩmwĩra atĩa? Mwĩra njĩra hagarĩ. Nĩ mũthuri oka mũciĩ mũrĩ. Nĩkĩ nĩ ng'ano irĩkũ angĩkwĩra atĩa? We tũrathimĩre. Mũkoragwo mũbangĩte tene we na ũndũ ũtinda ũkĩaria we rĩ. We wĩra waku nĩ gũtũrathimĩra We tondũ wĩna maguta tũrathimĩre. wĩna maguta. Tũrathimĩre kĩ Tũrathimĩre kũu kũngĩ kĩguũ. ũtũtigĩre. Ona rĩrĩ, ona arĩa mangĩkorwo atĩ atĩ nĩ akũrĩrĩru gũkĩra rĩ, ĩtwarie ũhoro wa ma biũ. Atĩ hena mũtungatĩri mũkũrũ gũgũkĩra nena ciana ona nene gũgũkĩra rĩ, nĩ atĩ angĩhota gũkwĩra gũgũtara kata atĩ rĩu nĩ akwĩre atĩa atĩ atĩ kĩhiko gĩikaranagio na gũkiranĩrĩria. Na mũikarĩte na mũndũ ũcio mĩaka 20. Na nĩ kũmũkirĩrĩria ũmũkirĩrĩirie, nĩkĩ kĩngĩ arakwĩra? Ũngĩamũingatire tene tiga nĩ kũmũkirĩrĩria. Nĩngũmwĩra tu we wĩra waku, tondũ ndungata yake we tũrathimĩre kĩhiko. Rathima kĩhiko. Kũu kũngĩ tigana nakuo. Ĩĩ ingine wacana naye. Ĩ, rĩu andũ aya mangĩarĩ rĩu nĩ aya nini. Ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩra. Mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wona ũhiki ũcio nĩ ũteng'eraga. Ĩ, na- Ndũhana mohiki maya ma kĩrĩa. Yes. Na rĩu rĩ, nyina wa ngarĩ rĩ, ĩ nyina wa ngarĩ kana nyina wa mbũrũ rĩ, Nĩ mũndũ wa gũkuĩrwo atĩ atĩ nĩ akuĩirwo atĩ kĩondo na agakuĩrwo gĩtarũrũ atĩ atumia mamũikaragie thĩ mamuonie atĩ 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 abataire atĩ mboco ihuhagwo. Atĩ mboco ihuhagwo kana arerwo nyũngũ atĩ onio ũrĩa nĩ atumia acio nao. Atĩ nyũngũ ĩkimagwo ũũ. Atĩ nyũngũ ĩkimagwo Mũthuri endaga gũcabwo ũũ. Ĩ, atĩ na mũhĩtanĩirie irio mũgathũka mũtwe irio tiu cienyewe. Mwarĩkanĩire gũtirĩ mũndũ Mũrugĩre wake to hĩndĩ atarenda kũruga arugaga na kĩmotho, akorogaga ngima na kĩmotho. Rĩu imagine atĩ mũndũ arũgame harĩa ona arĩa metagwo kĩrĩa MC. Ĩ, ona ĩhĩ ona andũ arĩa mataranaga. Ndakwĩra atĩ nĩ thiĩte mohiki ma andũ akũrũ, ngathiĩ maya maranyitithanio. Ũhiki wa mũndũ ũhikanĩtie agaikara na mũthuri wake rĩ, kana na mũtumia wake rĩ, nĩ chap chap. Tondũ ona ta rĩu ũrarũgama wĩre mũndũ kĩ, ta imagine atĩ ta rĩu atĩ ona mũthee waku ũrĩa ũngĩkorwo akũrũgamĩrĩire nĩ ndeto irĩkũ angĩkũhe? Gũtirĩ. Atĩ arũgama hau no arũgamire hau e introduce andũ a ciana ici ciakwa nĩ ndĩciũĩ. Na kata o ũguo mũikaraga rĩ, Thiĩi na mbere o ũguo. Mũtigacenjie, mwacenjia kwahota gũthũka. Na mũtigathikĩrĩrie andũ. Mũcisikize ndarĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aca. Hatirĩ mataro gũkũ ũngĩ. Ciana ici irahikania rĩ, nĩ ũiguaga rĩu okorwo nĩ ta mũthoni ũrahika, wakĩigua mũthoni, athuri aya aitũ nĩ makindaga gũkirĩrĩrio tũmaũndũ tũrĩa tũkĩaragio hau, makĩragwo. Agĩcoka rĩu hena kondo, agũkĩonio gakondo atĩ ũrĩa arĩthiaga thoko. Akagũra tũindo. Akagũra tũindo atĩ akainũka natuo nĩ drama Tako- nĩegũkĩonio. Ĩĩ, na mũthuri agĩcabwo acabagwo ndenego irio na guoko kwa ũmotho. Ũmotho. Ĩĩ, na ũkĩmwarĩria mũndũ ndenyitaga ũũ. Hega gakĩrĩa getagwo gatũ kanyũngũ. Akĩreherwo kanyũngũ. Akĩonio rĩu haha nĩ gagũkimagĩra kĩ. Ĩĩ, kamũkimo. Na gagũgĩcabĩra mũthuri. Nĩ maũndũ maingĩ. No rĩu mũndũ wĩna mwana wĩ wĩra rĩ, Na maciarire na mũndũ ũcio na mahikania. Magĩte nake rĩ, nĩ ng'ano irĩkũ rĩu ũroka kũrehe hau? Ũkiugaga, "Ĩ, tũramehoera kĩhiko kĩao anga kĩ." Ũtirĩ mau atikorwo na maũndũ macio. Aca. It's chap chap, tondũ gũtirĩ kĩndũ maũndũ maingĩ, andũ mathiĩ kũrĩa megwĩkaga atĩa. Magũthiaga. Megũthiaga na nĩkĩo onaga ona andũ acio aingĩ akũrũ, by the way, they prefer gwĩka mohiki marĩa metagwo ma Jubilee. Ĩĩ, makanyitana Sunday marĩ ĩmwe aingĩ. Mũkanyitithanio rũgano rũu rũgeka atĩa? Mũkainũka kana mũndũ na ageni ake arĩa na ũgathiĩ ũkamatwara gwaku mũciĩ. Ageni a gwĩka atĩa? Nĩ agwĩka atĩa? Nĩ ageni a gwĩka atĩa? Ĩ, aya ageni arĩa magĩũkire yua mabrother na masista. Atiga atĩrĩrĩ, ũcio na ndũkorwo na maũndũ maingĩ. Ũcio woyaga o mũndũ ũmwe wĩ kũu kanitha-inĩ. Ona no ũkire ũguo tu, ũkire oro ũguo tu, ũheherere mũndũ kũu kanitha-inĩ o tangĩnũgamĩrĩra Sunday, akũrie kĩ. Nĩ ũhiki. Ĩ, ũhiki. Ĩ, niĩ ndũ ndirĩ ndarũgamĩrĩra ũhiki ũngĩ. Kĩreke njũrie Kĩmani, kenjũrie Kĩmani. Hatirĩ na We. maũndũ maingĩ. Ithe wa mboni nguaga atĩrĩrĩ, ko tangĩnũgamĩrĩra Sunday, niĩ ũkĩnũgamĩrĩra Sunday nĩ ũguo. Ĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩ, ũgakĩũrio rĩu kwĩna ngaũni. Ai, ngaũni ngaũni ciakinya cia gũkombora, kĩrĩa gũkombora tũgũkomba maũndũ macio nĩ Ĩ, na tũkĩarĩtie. thuti nĩ ngĩrĩ. Ĩ, na thuti ndĩ nayo. Ũhoro ũcio ũgathirĩra ha Hau. Wathiĩ mũkarathimĩrwo kĩhiko, ũgacokia ngaũni kũrĩa ũrarutĩte. Ĩ, na gũtirĩ nginya ũhoro wa mahoro makũrengo keki anga gwĩka atĩa. Ithe ndiakorire ndĩrarĩ ũngĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ ndarĩ kũrĩa ihũrũrũ na nayo hiki wekirwo gatagatĩ-inĩ ga service. Of course, that's how it's supposed to be. Wekirwo wa andũ ethĩ kana wa andũ Andũ akũrũ? akũrũ biũ Eni. mena ciana nene. Eni. Eh. No aiguire ta matarirwo. Aca, ona mũtungatĩri augire atĩrĩrĩ, no mũthĩ uma mũthenya mũnene harĩ ng'ania na ng'ania nĩ moke. Nĩ moke. Andũ ake arĩa tũirĩtu tũrĩa twarĩ kũrũgamĩrĩra tũkiuma nja wa mũrango, tũgĩũka tũkĩinaga, o magĩũka, magĩkĩrwo mbete, Mbete. makĩigĩrwo moko, One. Magĩthiĩ magĩikara thĩ tũgĩthiĩ na mbere na service. Ũhoro ũgĩthiĩ na mbere ya ina style kwa hivyo akĩrĩ kĩrathimĩrwo kĩrĩ kĩhiko mũrarathimĩrwo. Yes. Rĩu ũrĩa maũndũ marĩa makoragwo me maingĩ nĩ ma mũthoni. Aya ũiguaga atĩ mũndũ ndaraikarania nakĩ Na mũndũ. Na mũndũ. Atĩ arenda gũthiĩ kũgĩrwo anga kũ. Akagĩrwo anga kũ. Anga angekwo anga atĩ ona matakĩangagwo mũno aya ihiko ici ngũrũ. Aca. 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 Ũiguaga kwĩna makeup etagwo makeup artist. Ũkaigua makeup artist mũrenda oke thaa cigana? Ũkaigua nĩ oke thaa 2. Tondũ marakimwo kwao mũciĩ. Wa kĩhiko gĩkĩ kĩerũ ũiguaga atĩ no hote gũkinya thaa 10. Kana arare kũu. Kana arare Nĩ ũndũ kũu. wa ma best maid. Atĩ nĩ arare kũu, nĩ akarara kũu. Nĩ ũndũ cia mũthemba. No maũndũ maya marathiĩ o they will change. Yes. I'm telling you. Megũthiĩ o macenjetie. Harĩ nginya rĩu ta imagine, harĩ nginya handũ. Hakinya handũ. Ona gũtirĩ koragwo na maũndũ macio maingĩ. Aca. Hatirĩ koragwo na maũndũ macio maingĩ. Ndũkoya guoko igũrũ batha ũrĩa mũtungatĩri akĩhunjia. Korio, ithe wa mbũrũ nĩ ndona nĩ woete guoko igũrũ he kaũndũ ũrenda gũtwĩra. Ngũragia kana ibuku rĩrĩa mwandĩkaga andũ mahikania kana rĩkuo. Ibuku rĩu rĩkoragwo na chair lady. Na rĩgĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ. Ndakĩrũgame atwĩre kana ibuku rĩu rĩa marriage certificate rĩkuo. Chair lady akarũgama. Ngwendaga gũ confirm ibuku rĩu rĩkuo. Wabura ora wĩna rĩo. Rĩkuo. Nĩ tũnyitithanio na nyina wa mbũrũ ta rĩu e haha. Ũkai, mekwarũgamĩrĩria. Ũkai. We. Twethere gũkũ mũtungatĩri. Ũgacoka ringaringwo ũguo ũgeka atĩa? Ũgathira. Uge ta njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ ũrenda thutha wa mĩaka ĩyo yothe atĩ nyina wa Ngarĩ atinda akururĩtie atĩ ngaũni ĩkinyĩte Na o gũkũ thutha gũkũ. ũkorwo kwĩna mũndũ ũratinda amĩnyitĩte. Ũranyita nyamũ ĩyo. Na nĩ ũramenya ona ũhiki ũcio we ndũrawendaga. Arendaga kũhingũrĩrwo gĩathĩ. We ndũrarĩ na ũhoro ũcio. Atĩ acoke andũ marathiĩ magĩikagia tũmahũa. Na twana twĩ mbere. Na andũ maraima mwena ũrĩa na mwena ũyũ anake magĩũkĩraga. Makĩdancaga. Mandũ macio nĩ mandũ arĩa aya nini. Aya nini. Aya ithuĩ tũikĩtie mĩaka rĩ. Niĩ nĩ ũkandora ũkona ndĩna gĩcũyũ ũkanjũria, kaĩ mũthuri ũrĩa Sunday rĩ. Sunday Bishop okire niĩ ngĩona reke tũhikithanio. Nĩ Bishop watungataga gwitũ. Kana tũrathimĩrwo kĩhiko. Asante.